Yes, karibu sana muno mwirori wa Nyarari ya Murang'a, na haha ni imwe kwa imwe rũĩ-inĩ rũrĩa andũ atandatũ a bamĩrĩ ĩmwe na arĩa marakorwo magĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ makorirwo magĩkĩgwa na ũmũthĩ mĩhang'o ya gũkoya mathiko ĩgĩthiaga na mbere nĩ hĩndĩ ndaraca ĩno ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthondekwo, na toguo ũragĩkorwo ũkĩona harĩa ũguo hakĩrĩ na matigari ma ngari ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩgwa na gũgĩtiga mĩoyo ya atandatũ aya marĩkĩtie gũkorwo makuĩte. Na kwa mũthenya wa ũmũthĩ toguo ũragĩkorwo ũkĩona mĩhang'o ya gũthondeka barabara ĩno kana ndaraca ĩno nĩ hĩndĩ ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩrĩra hihi mĩtino ta ĩno ya gũthina andũ nĩ yagĩkorwo ĩgĩkĩnyihanyiha. Kũringana na aria a bamĩrĩ arĩa twaranĩirie nao maigaga ngari ĩrĩa yamakuĩte makiuma mwena ũyũ wa rũgongo yokire ikũrũkĩte nginya harĩa ũguo kĩanda, na thutha ũcio rĩrĩa yagũire thĩinĩ wa rũĩ rũrũ yarĩkirie gũkorwo ĩkĩhingĩrĩria maĩ, na aingĩ arĩa makuire makorirwo magĩkua kũrũmĩrĩra kũnyua maĩ, nĩ tondũ maĩ maya makorirwo makĩhingĩrĩrio nĩ ngari ĩyo na makĩambĩrĩria gũkorwo magĩkĩnyuo nĩ andũ, kana andũ makĩambia gũkorwo makĩnyua maĩ macio makĩrĩkia gũkorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Na mwĩroreri toguo ũragĩkorwo ũkĩona ndĩrona Honorable wakiri Edward Mũrĩu na ũrĩa nĩwe mũmbunge wa Gatanga constituency, ngwĩciria nĩwe ũgĩkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra waki ũyũ, nĩ tondũ arĩa maragĩaka nĩ magĩkĩrĩte kĩndũ kĩũĩkaine ta nguo cikĩandĩkĩtwo ũguo, na nĩ hĩndĩ waki wa ndaraca ĩno ũragĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere o toguo ũragĩkorwo ũkĩrorera. Mĩhang'o ya waki wa ndaraca ĩno ĩrathiĩ na mbere gũkũ mathiko ma arĩa nao merĩga gũkuĩra mũtino-inĩ ũyũ atandatũ a bamĩrĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩthikwo, kana igongona rĩa mathiko rĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ ũmwe wa mũthingi kũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩthikwo, kana igongona rĩrakorwo rĩgĩgĩthiĩ na mbere. Na toguo ũragĩkorwo ũkĩona mwĩroreri, ndaraca ĩno nĩ ndaraca ĩkĩrĩ handũ horu mũno, na kũringana na arĩa macababire mũtino-inĩ ũcio nĩ atĩ ngari kana matatũ ĩyo ĩrĩa yaumĩte mwena ũyũ yakorirwo ĩgĩte mburĩki na ĩgĩgĩũka ũguo, toguo ũrakĩona ndaraca ĩno ũrĩa ĩhana no yakire ĩikũrũkĩte ũguo nginya kũrĩa ũguo mwena wa rũĩ thĩinĩ, na tũgakiuga nĩ wĩra mwega ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩkĩrutwo, na nĩ twakĩonire ũmwe wa atongoria kana MCA wa Kĩnyona ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Honorable Liz Ngũnga nĩ agĩkorirwo agĩkĩaria na agĩikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti, kũrĩ rũhonge rwa KENHA, KURA na KERA, agĩkiuga nĩ wega ndaraca ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩgĩthondekwo, nĩ tondũ mwĩroreri kono ũkũrehe haha ũguo wone ndaraca ĩno ndĩrarĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta mĩgĩko ya gũkũ barabara-inĩ, na nĩ hĩndĩ ĩragĩkorwo ĩgĩgĩkĩrwo kwa ndagĩka ĩno nĩ arĩa maragĩkorwo magĩgĩthondeka barabara kana ndaraca ĩno, nĩgetha hihi ĩgĩkorwo ĩgĩgĩkĩrwo kĩndũ kĩũĩkaine ta waya kana bridge ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩ bridge ĩkĩrĩtwo kĩndũ kĩũĩkaine ta cuma gũkũ ũguo mwena-inĩ.
Wega muno. Na mwirori yotogora gikoro kiona ndirona honorable wakiri Edward Muriu no ria niwe mubunge wa Gatanga constituency gwiciria niwe ugikoretwo ukirugamirira waki uyu ni tondu aria maragiaka ni magikirite kindu kiuikaine ta nguo cikiandikitwo uguo na ni hindi waki wa ndaraca ino uragikorwo ugigithie na mbere o toguo uragikorwo ukirorera. Mihang'o ya waki wa ndaraca ino irathie na mbere guku mathiko ma aria nao meriga gukwira mutino-ini uyu atandatu a family marathie na mbere na gukorwo magithiko kana igongona ria mathiko rirathie na mbere thukuru-ini umwe wa muthingi kuria marathie na mbere na gukorwo magigithiko kana igongona rirakorwo rigigithie na mbere. Na utagura gikoro kiona mwiroreri ndaraca ino ni ndaraca ikiri handu horu muno na kuringana na aria macababire mutino-ini ucio ni ati ngari kana matatu yo iria yaumite mwena uyu yakorirwo igite breki na igiuka uguo ugiuka utagura kiona ndaraca ino uri hana no yakire ikurukite uguo nginya kauri uguo mwena wa ruwi thiini na tugakiuga ni wira mwega uria uragikorwo ugikirutwo na nitwakionire umwe wa